UTETI kaunti-inĩ ya Nyeri urokire kurehe mbica ya Ndugamano hiyo iria ikoretwo ho gatagati ka mwahu wa Tangatanga na Kieleweke. Mbica iria yeyumĩririe wega rĩrĩa nyanake iria cirerĩkana cigũbangĩtwo nĩ mũmbunge wa Nyeri Town wa Bogongojiri cikwendete gũthararia igongona kanitha-inĩ wa AIPCA mũkaro, na kũrĩa mũnini wa President William Ruto niwe auma mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ kũgĩire na ngucanio hiũ gatagati ga borithi na nyanake ici iria cigwethaĩte na mabanga na mĩtĩ ya macembe, borithi makĩgeria gũthatia mũbango wao na gacagaca-inĩ icio andũ atano maikio ngono. Hau gabere kũgerera ndũmĩrĩri ya Twitter, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩ akũrutĩte ndũmĩrĩri ya kuga atĩ kũrĩ na njama ĩbangĩtwo ya gũthararia mũcemanio ũyũ, na oria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo, igongona rĩrĩ no rĩthire na mbere ta ũrĩa matanya mauma, na ndereti ĩgiĩ ũteti wa BBI yoya mũhari wa mbere gũkũ, atongoria ya Tangatanga makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru riboti ĩno na atĩ nĩ matĩĩte President Uhuru Kenyatta mũgarũ na ũrĩa ang'etheri ao a Kieleweke makoretwo makĩhunjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.